Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ okĩrĩire mwahu wa mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na kĩroto ũkuĩire bũrũri na kĩrĩa ũrongoreirie no irumi na njino. Lakini ukitaka mashindano, tushindane na kufanyia wananchi kazi. Tushindane ni nani anafanya kazi zaidi. Tusishindane na mambo ya ukabila. Tusishindane na mambo ya vita. Tusishindane na mambo ya matusi. Munini wa president erĩte mũng'ethanĩro ũikare ũkĩmenyaga itua rĩa mũico rĩrĩ na mũingĩ na mũingĩ ũgathura atongoria kũringana na wĩra ũrĩa ũrutĩirwo. Kazi yao ni nani aende, sijui nani ataenda, nani atarudi. Hiyo haiwezi kuwa agenda. Ule ataenda, ule atarudi, ni mambo ya wananchi kuamua. Hakĩrĩ ũguo Kindiki nĩ akũmithĩtie mũtugo wa ayuthi kũhũthĩka ta nyanake cia gũthonjera ateti mĩcemanio-inĩ na kũngĩona makĩhũthĩka gũtuthũra ngũĩ. We are going to create jobs for the young people of Kenya. They will not be available to be goons, to be hecklers, to be bloggers. Kindiki augĩte ta thirikari ya Kenya Kwanza marĩ na mĩbango mĩega ya kũguna andũ ethĩ na nĩkĩo makoretwo magĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũgerera tabarĩra ngũrani cia ũkũria arĩ ni hamwe na waki wa nyũmba cia raithi. Site moja peke yake imeajiri vijana wa Kitale 500 pale maili 3, affordable housing 1000 units at a cost of 2.7 billion, na bado hii Kitale tuko na sites zingine 2. Ni athiĩte na mbere na kũgathĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza akiuga mũthingi wayo nĩ gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri na kũhingia ciĩranĩro. Tunajengea mama mboga masoko ya kisasa ndio wawache kufanya biashara yao wakipigwa na jua, wakipigwa na vumbi, wakikuwa kwa matope. Tunajenga modern markets. Icera-inĩ rĩrĩ munini wa president nĩ umagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri a thĩinĩ na nja wa gĩcigo gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.